maitho wakwa mũrũmu na gũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno Baba wa milele, Baba na kuabudu. Baba wa milele, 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 Baba wa milele. Baba wa milele, Baba
wa milele. Ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha. Baba wa milele, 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 Baba wa milele. Ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha, ulisema utaniponya Baba, ulisema utaniponya, ulisema utaniponya Baba, ulisema utaniponya, ulisema utaniponya Baba, ulisema utaniponya, ulisema utaniponya Baba, ulisema utaniponya. Baba wa milele, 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 Baba wa milele. Ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha, ulisema utaniacha Baba, ulisema utaniacha, ulisema utaniinua Baba, ulisema utaniinua, ulisema utaniinua Baba, ulisema utaniinua. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, oh Baba wa milele, Baba wa milele,
kuabudu jioni ya leo. Hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba Baba, tuongoze na Roho yako Mtakatifu tunapoendelea kukuabudu Baba yetu. Jioni ya leo unaweza Baba mambo yote, unaweza kufanya mambo mengi, unaweza kufungua wapendwa, unaweza ukaponya mtu jioni ya leo, unaweza Baba ukabariki mtu, unaweza ukamaliza uchungu wa mtu Baba jioni ya leo. Hakuna mwingine kama wewe.
tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Tunatamani kuona uso wako. Tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Tunafuta machozi na wewe. Tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Tumesogea mbele zako, tunajua unaweza mambo yote, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ombi letu na tamanio letu jioni ya leo Bwana, ukatendea Baba mtu muujiza jioni ya leo. Ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Tunatamani kukuona. Ninasongea Baba yetu, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Tuko mbele zako Baba yetu, utende muujiza Bwana. Tumesongea mbele zako, wakumbuke wapendwa Bwana. Kumbuka hizi jamii Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa juu sana Baba yetu, tunasongea mbele zako Baba yetu. Tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Baba, pokea sifa. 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 Baba,
ni za milele. Hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa juu sana. Tunakupenda Baba yetu. Tunakupenda Mungu wetu. Utirega yoke hanata wenye wamone. Etwagotia gaiwitu. Etwagotia mwana ni gaiwe wa mwanya. Kiasi mana utukufu. We give you glory. We give you glory. Eniona. We give you glory. We give you glory. Eniona. We give you glory. We give you glory. Eniona. We give you glory. We give you glory. Eniona. Oh, we give you glory. We give you glory. We give you glory. Eniona. We give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. Oh, twakupa sifa, twakupa sifa na heshima. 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 We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. We give you glory and the honor. We give you glory, we give you glory and the honor. Hallelujah. Asante, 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 mimi nasema asante. Asante, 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 mimi nasema asante. Asante, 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 mimi nasema asante. Asante, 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 mimi nasema asante.
asante, asante, mimi nasema asante. Asante, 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 mimi nasema asante. Tunakuambia asante jioni ya leo Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Asante, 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 mimi nasema asante. Asante, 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 mimi nasema asante. Asante, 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 mimi nasema asante. Memegwate aria manyitete mameraga tuirera inyimbo iria moiragira Ngai wanyu ireria moyore mutukenie ireria Isiraeli manyiteto memegwate aria manyitete mameraga tugitwara magongona majio mbere yake tugikongoyagira nikumenya turihore twahota kumuinira tuigobo imocia Ngai witũ tucinaga tugitwara magongona majio mbere yake Kongo yagira kumenya tuyohare waota tia kumuinira tuigobo Kae motae Ngai witũ Kae motae Kore atari Ngai witũ Nigongona nĩ moyo
waroroke Ndirikanaga Kĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega Wanyonia mahoya Tũratungata Ngai witũ Ngai nĩ wega makĩria We waiyũrirwo nĩ tha Na ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga Makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega Wanyonia mahoya Athuri metagwo ithuĩ Matire maũndũ Nake metagwo njamba Nĩũndũ wa ũhoti Airĩtu metagwo ikeno Menagie Ngai Na rĩrĩa maikarĩte thĩ Ng'aragu nĩ nene Matire maũndũ Nake metagwo njamba Nĩũndũ wa ũhoti Airĩtu metagwo ikeno Makenagie Ngai Na rĩrĩa maikarĩte thĩ Ng'aragu nĩ nene Nĩ wega Ngai Nĩ wega makĩria We waiyũrirwo nĩ tha Na ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga Makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega Wanyonia mahoya Nĩ wega Ngai Nĩ wega makĩria We waiyũrirwo nĩ tha Ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga Makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega Wanyonia mahoya Nĩ wega Ngai Nĩ wega makĩria We waiyũrirwo nĩ tha Ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga Makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega Wanyonia mahoya Tũkwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai Gũtirĩ kĩihana tawe Mwathani Amũkĩra ngũmano ũcio hwainĩ wa ũmũthĩ Nĩkĩo tũririkanaga Mwathani Nĩtwagũtĩĩa Mwathani Nĩ wega Nĩ wega Ngai Nĩ wega makĩria We waiyũrirwo nĩ tha Ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga Makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega Wanyonia mahoya Nĩ wega Ngai Nĩ wega makĩria We waiyũrirwo nĩ tha Ndũgarũrũke Nĩkĩo ndirikanaga Makĩriganĩra Na nĩwanjĩkire wega Wanyonia mahoya Hoyaga harĩ Mwathani Hoyaga harĩ Mwathani Ndonye harĩ we
ku na gutire ngai ungihana tae mwathani tuhotanagire mwathani getha shaitani agaconokaga hotanagira miturire itu mwathani hotanagira family citu hotanagira mwathani riria turagutungata mwathani na nigetha riria shaitani yoka gutugeria kaga kanya mwathani ngai nitwakwambarari ni nitwagutia ngai kumaria twanjiriirie ngai nitukuonete baba
kumane twajiri tukuonete baba tugiguthathaia Ngai wi mwihokeku uyu wa mwanya mwathani hamwe na arĩa mwathani tuguguthathagia hamwe nao Ngai uromobararie no meke wega mwathani ngũrũ icio ciothe mwathani guguthathagia mwathani kũrĩa guothe marĩ arĩa megũbuataga mwathani guthathagia gũkũ thĩinĩ wa Facebook na YouTube na TV nĩ Ngai uromeka wega no mabararie Ngai mekire hinya no mabararie Ngai ihoya ritũ mwathani nĩ atĩrĩrĩ Ngai rĩrĩa twakwambararire kĩandũ aya makona guoko gwaku rĩrĩa twakwambararire kĩandũ aya makahonaga baba kũhetũkĩra mwathani ũndũ ũyũ Ngai nayo ngumo no gũciĩra gũcokagĩrĩra baba reke rĩrĩa rĩothe twakwambararire ũkonekaga mwathani thĩinĩ witũ nĩtwagĩkwĩra nĩ thengio Ngai tũhoya kũririkanwo nĩwe mwathani ona ithuĩ ririkana timu ĩno yothe Ngai wa matu-inĩ kũriganĩrwo Jehova nĩ producer witũ mwathani Jimmy ona kamera operator mwathani Naftali Jehova Ngai othe maririkane meke wega mwathani Jehova Ngai arĩa matũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩre mambarari no meke wega mwathani tũkũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova nĩ atĩrĩrĩ Ngai mũndũ wĩinamĩte ngoro arigwe gwĩka atĩa mwathani ũkũmũrĩkirie rũcinĩ baba mũnyite guoko no mũgirie maithori baba tũgũthathaia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai wĩka maũndũ ma kũgegania Ngai nĩtwagũtia na nĩtwakwambararia Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ aki Bishop John Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ Bishop Rachel Ngai wa matu-inĩ arĩa matũmĩte Jehova na TV ĩno mwathani tuĩke ya gũkinyĩra ngoro nyingĩ bũrũri ũyũ Ngai ona thĩ wake nja wa Kenya mwathani Ngai nĩtũgĩkwĩra nĩ thengio mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci mwathani nĩtwaregana mwathani na ataki ciothe cia shaitani backfire ciothe cia shaitani nĩcio twarega mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai nĩtwarega mwathani shaitani kuona kanya mwathani thĩinĩ wa ngoro icio ciothe waringĩra kĩama baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhoya tũcokia ngatho amen amen thank you mũno nĩ mahinda mangĩ Ngai atũteithia kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie twatuĩka gũthathaia Ngai witũ na rĩu nĩ twatuĩka a kũrĩkĩrĩria na tũtigĩte kũmwambararia Ngai witũ no nĩ mathaa magĩthira ũguo nĩ ũndũ ũcio tũtikũnoga kũmwambararia ona rĩrĩa wĩ hau mũciĩ thiĩ na mbere na kũmwambararia Ngai waku Ngai ũmwe gwĩka wega amũrathime amwambararia mwĩke wega na tondũ nĩ twagĩkinya hau nĩ ngwenda tũkĩgeithio nĩ ndungata iria tũgũtungataga nacio kwambararia Ngai witũ tukajĩrĩria haha he Baba Blessing na ndĩrona Apostle haha Ngai nĩ amũteithia nĩ twaigua backup yaku hau karibu sana ũguo tukajĩrĩria haha tũgeithie kĩraga andũ a Ngai bae mwathani agocwo amen nĩ twakena nĩguo mwanyitanĩra na ithuĩ nĩ wega nũndũ we waikara hau na andũ na noga Ngai akũrathime o nginya rũciũ tuonane rĩngĩ Ngai endete God bless you amen amen Ngai arokũrathima acio no tũthakagĩra drums ũguo nĩ ũndũ wa magegania Ngai arokũrathima tũkũgeithio nĩ wa keyboardist haha ũguo mwathani agocwo amen mwathani agocwo rĩngĩ amen njagwo Peter ndĩ mũhonoku mũrori witũ ndakena gwanyitana na ithuĩ tũcemananie mũthenya wa rũciũ na Ngai akũrathime amen amen tagwo Peter tũgeithio nĩ ũrĩa wa base no rurumagia ufa hau mũciĩ raigua ufa ĩkĩruruma ũkamenya ũguo tũgeithie Mwathani agocwo amen na niĩ njĩtagwo David gũthaka guitar bass Ngai akũrathime mũno mwĩroreri nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ tuonane mũthenya wa rũciũ amen nĩ twakena mũno Ngai akũrathime nawe David nĩ wĩra mwega ũndutagĩra Ngai karibu Apostle kiongozi wetu tumekusamehe umechelewa kidogo lakini ilikuwa kazi ya Mungu ni kweli mwathani agocwo amaritwo nĩ Ruben Kuria na ndĩ mũhonoku hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma tũkinyanĩre na nginye ikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ngorwo ndĩ thĩinĩ wa kũthathaia twĩ hamwe nimechelewa kidogo lakini pia mimi nimewasili na maandiko yanasemanga yule ambaye alifika jioni na ambao waliingia asubuhi ile hino libwe so Mungu awabariki sana na aonekanie until tomorrow. God bless you so much. Amen. Ngai nĩ mwĩhokeku mwĩke wega mũrathime mũrĩ andũ amagegania na ithuĩ tũgũkinyia hau tũkũrĩkio na rwĩmbo rũmwe Ngai amwambarari na mwĩke wega thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku
nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Ũndirikane Mwathani, ũndirikane ũgĩcerera rĩa kĩndũ kahĩtũke. Ũndirikane Mwathani, ũndirikane ũgĩcerera rĩa kĩndũ kahĩtũke. Thayũ, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai amba. Theophilus TV, Murata wa Ngai.